Roga kere korine tone Johnny Jage reporta kwa itha wa Kamaki na nirwimbo rogwetetio ne muthuri tagwo Renzo Renza rio kuria gwetagwo Kutus na nende guceria kundu ku hindi imwe tuthi tuingire ha mundu etagwo Hosana tuingire guo kwa Renzo Renzi ucio no muthi ni endagia success card iria cia mundu ahuragwo na muhiki wake no success card icio ni atuirie ona na success card atari endia kuma 1987 ele sovinia riu ndekegire muguria giro etuire stoko na andu angĩ kumendete kameme muthuri ti Wachira wa Kivoi ni arikitie kuingira ni tuko tukiambiriria na maundu ma kirira gitu no ona tutambite gukinya hau ndenda gukuhe uhoro wa kambuni no itagwo Username Investment Limited na mena muguda kule mona wa Naikuru na goko ne kuome na Broti maragwita Nakuru Opal Estate Broti Prime ndagika 20 kuma Nakuru City oguthie ndagika icio 20 riu barabara ya Romia Rugai wathire gata 20 uguo ugukona wakinya Broti ici wahuka wingire mita 100 Broti ya ithi gukurenderio 650 no gacoka kerwa gikondu na mbeca icio ciothe hamwe no urihe kahora bata wambite kuigithia kia giaku na ciringi 80 mbeca ici ndagweta 650 ni hamwe na marihi mothe ma title stamp duty maundu macio mothe guku ni kundu kwega kundu kwe mae gwe thitima barabara ni njega na Ikuru ni roka gutwika city wihike ugure Broti yaku iwake nyumba ya guikara kana nyumba ya biashara na muno go book site visit na andu baratwaro oro muthenya andika kiugo mugoda message tume kole 20321 kiugo mugoda tuba message kole 20321 thank you no do SMS Jora Mwage Koba asanta and yes mudo atore message iga thibitari do receive ona nyumba do receive kaitu kara thiruka thiro nyumba kara ta ko Bridget matabila wa Naikuru asanta na andu angi and Kim ona nenda kuona ketuthi mwena uyu ngi dio o ka mundu maundu he kaundu karamugia kana wagirwo kumugeithia wi mwega kaundu kau nindikagwo na ndoiga uguo tondu ni njui mwina mathiko muthenya wa umuthi niguo matata wanyu riu wi mundu he kiundu ta giki kimukorete ri wagirwo kumugeithia atia we ukunjuria kana ndio muhoro tu ndukunjuria kana ndi mwega tondu na ria ringi thikwenda unjuria uguo urinjuria kana ndio muhoro yetha nie ngwira tondu kuga wi mwega ti wega ti wega tondu ndikiri mundu rume tawe icio ndeto ciendakurio timia unginjuria kana ndi mwega ndiramenya uranjuria ku tama tikare harega ranyite ndo ni thegithagia ndu wi mwega koguo ri generalize ro ni andu rikenio riothe no ritiagi huko rikiorio athuri no mabadi gukorwo makioria atumia ao we umutumia wakwa we wi mwega aikwira ndi mwega kandi kiri mwega ndio bati kunjuria ndi muhoro ndi muhoro kana ndikiri na thayo riu ona ndagira nie ngwekwa atia mbere ndire hikio Rola nikitareta kwa ningi kiaga kauru kanini ga kuyumira acha ndigaga uru gaga thigia itu kugu ndi agira ndigaga thigia meragwo ni andu akari muno mathigagiria giti uguo ni urume agathigia mathigagiria giti ni urume kwenja thi tondu tuga Nairobi no tukagire muno tigie kauru kanini ga gutuma survive tondu gundu gukora ni kunyitwo muno uguo ni mundu umire umire kurura boni aoka kunyita ro uguo ni hakwendo hagira koguo ni mundu rume na mundu rume mabatie gukorwo makigeithania wi muhoro wina thayo wi muhoro muthuri wi thayo ni ndi na thayo na ni tuga guguo tondu riri arume moragia kamena thayo tondu tiega arume tiega ni moragia kamena thayo makagwa leba ni ndi na thayo muingi wa Ngai na ngera gukongerera no kongerere tiga kauru kanini gatange kiaga kara ka nyomba itu riu riri ringi ria kawaida ri muria horo na nie kwanja ndautire kugeithania uguo na manjuri moi ndautire kugeithania uguo ndi kahi
Ala majo ko la kuto fokala da ola ke kola ke kuti kero de moragia mule ahoro ola di to go ka ko dia le boro to le jete ne ko hora ti ko ha ne ko ha ne ko hora tagua wa ngodu ole uigua ngate holete biota ogera kaka mo kaka kena kagua uigua ngate ko hora ko ni hakwa tawachira wake boy de mohoro na de nada mo iga gai o tiga tukire la maviko matata wito ko le karau na nyambe go kinyerie pole cia kwana cia kameme turiduothe enegwa anathi ko muthi to jeno agale okole geli ni geli kale get ka le toile ne joraga kio como to ya la tali githogo anathi ko muthi tatavito jeno agale nyanyiro mala maito no ma go di buruguto o kinya dia ka kwena speed farabara go kegeria gitengere ni ko ya karao o duga gitengere mo no ni gidoga di kahora digo di kahora no no gana kala bachi gana we go di kahora kala gweta ka kwa kahora ka kuno ko le ko yele ya pole ori gina karibu na ado igire manya ndikire domereri niguo ukaigua na igua kugite guonaga domereri go da thoma ngona thimo o ndathoma nga thimo yuguiga gwatiriri ni mundu wi handu ona we mwirage thimo ndimutumire thimo yugurigagwo ni mundu wi handu kagura thimo nyingi kana nikiga riu ni hinde njokire gutaukwo baadaye koguo reke twambiririe na thimo cigano na kuringana ona iria nyuma nacio hakiri-inĩ ona ticio tũgũkorwo twĩ nacio no nĩ ndageithia andũ aitũ aya andũ ũratũgeithia ndageithia andũ anyu reke ngeithia andũ arĩa matwendete mũno na matũthikagĩrĩria ndĩmere maikarĩre thayũ wa Ngai niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi na ndĩ mũgathingia wa Mbareca gwitũ nĩ nyerete tũgatũra kanini getagwo Mũkarara Rũirũ bypass nĩ kwega koguo ndatuga muthuri gwetwo George o muthuri ũkĩndakwĩraga George wa harĩa twikaraga bypass ningĩ nyina nĩ ararĩkirie kũhurũka ithe ningĩ ũrahurũkĩte last week rĩu ona mathiko matikĩbangĩtwo tũramenyithagio hwaĩ tukĩre George pole na ũrĩa Ngai endete noguo maũndũ maikaraga nditũ agĩtonga nake aikarĩtie kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Waigiri kũndũ gũgwĩtwo Waigiri Kĩrogoya nake nĩ marathika-inĩro wao onao nĩ pole rĩu na ithuĩ tũgĩtindĩke mwena ũyũ no tũtingĩgĩtaganĩria guothe niĩ ngũthiĩ mwena ũmwe kũrĩa gwĩtwo Karau othe Ngai aromomĩrĩria ndirĩ na ũru ndakena nĩ gũkinya gũkũ na nyina gĩcũkĩ agĩithĩke kũrĩa gwitũ nyina gĩcũkĩ wa Gatero thank you riu reke twambĩrĩrie na thimo cigana ona gũkoragwo ngiuga he iria ndĩreciragia nĩcio tũgũcokia no rĩu anga rĩu ciagĩũka nyingĩ ndoigake njoe ici cigana ona na ĩmwe andũ marenda gũkorwo magĩtarĩrio nĩ kwĩragwo mũmagari nĩ wa njũa igĩrĩ kwĩragwo mũmagari nĩ wa njũa igĩrĩ nĩ kuga atĩa kwĩragwo mũmagari nĩ wa njũa igĩrĩ na gũtikinyagio hau nĩ kwagĩrĩire kuongererwo rũmũ na rũigũ nĩgetha cigĩtuĩke igĩrĩ rwa mbere Mũgĩkũyũ ndarĩ nguo Mũgĩkũyũ akoragwo na tũrũa tũgagĩtandũkwo kũringana na harĩa karendwo gaikare ũmenye no tuo twehumbagwo na gũkũ mwena wa thĩ no cio ciaigagĩrĩrwo gũkũ igũrũ no ruothe ona kana nĩ rũtanduke kana ti rũtanduke ruothe nĩ rwa mahiũ rumĩte o ng'ombe-inĩ kana mbũri-inĩ rũa rũrĩa rĩ nĩ rũtũrauga akiumagara gwake agĩthiĩ kũhang'a-rĩ aumire eigĩrĩire rũa na no ruo rũthondekaga gĩthii ũririkane rũa rũtaũkagwo maũndũ maingĩ rũngĩkomerwo rũgetwo ndarũa rũngĩigĩrĩrwo nĩ mũthuri kĩande haha ũguo rũgemete mũno haha ũguo kĩande-inĩ ũguo rũgetwo gĩthii rũngĩohwo haha kĩanda njohero-inĩ ũguo-rĩ nĩ ũkũigua rũgĩtwo mũthuru o ruo-rĩ no ruo rũthondekagwo karĩa kangĩ getagwo mwengo o indo icio ciothe-rĩ no ruo rũthondekaga iria ciĩkĩraga mũndũ magũrũ na moko gũkũ ciohagwo ciĩtagwo maruku rũu no rũa ũgĩkiuma gwaku-rĩ nĩ ũgwĩkĩrĩte maruku ũgekĩra rũgĩthii na warĩkia gwĩkaba wega-rĩ wakiumagara na rũa rũmũ rũgathe wathiĩ kũrĩa wathiĩ ũgagĩcemania na athuri nao na athuri handũ-rĩ nĩ makiuma na igongona mauma narĩo Gĩkũyũ kiugaga atĩa ndundu ĩrĩ na athuri-rĩ ndĩhĩtũkagwo ĩhĩtũkĩra hũri athuri mũrĩ ahoro ũikare thĩ ndundu ĩyo ya athuri angĩkorwo wĩ mũthuri-rĩ ndundu ya athuri ndĩhĩtũkagwo nĩ ũrĩkora magĩthĩnja
na nĩ marĩkũ wahota kũigua wĩra atĩrĩ mũthuri ta tũnyitĩre rũa rũrũ tũinũkĩre naruo na nĩ mũthuri ndakĩohagĩrwo rũa rũtheri nĩ ũkũnengerwo rwĩna kanyama thĩinĩ mũthuri akĩrwo atĩrĩ mondo yaku ĩha nĩkĩo mũthuri akuaga mondo na mondo no ya rũa o rũrĩa rũmũ agekĩrĩrwo rũa rũrĩa na rĩkũrũkio kuo gũthaĩtwo na kanyama koguo gwake akĩcoka arĩcoka na rũa rũigũ na rĩakumagarĩte na rũa rũmũ gĩkorwo gĩkarĩkia na hamwe kauga mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ rũmũ na rũigũ koguo angĩikarire nyũmba angĩkoranire o angĩtũrire na rũrĩa gũkomeire rũmũ na rũrwa kwĩigĩrĩra agĩũkĩra rũmũ no rũigũ na nĩruo rwĩ mũguna rũtingĩmuona tondũ ndirikane mũthuri no nginya angĩakuire kĩndũ gĩgwĩtwo mondo akue mũkuha akue raũ indo icio ciothe acikue nĩgetha akiumagara mondo yake ĩrĩ na indo icio getha agĩcoka acoke akuĩte kamondo karĩa kena kĩndũ kanyama ta karĩa kena rũa rũrĩa kamũcongoco na nĩgetha agĩtũngũre mwana gĩkũyũ kiugaga ngũngũ iyo cia iyo ciumaga mburungo ngũngũ iyo cia iyo nĩ gũkenererwo kĩinũka mwana agũkenagĩrĩra mũno ũkĩinũka akaugaga baba witũ iyo nĩ wacoka iyo ĩwĩrwo kũririkana ũrĩa twaina tũrĩmbo tũrĩa rĩu twathire kũu nĩ tũrĩetha mũndũ anga ũrĩ gĩtũinĩra tũcirekondi ciaugaga atĩ ngũngũ iyo cia iyo ciumaga mburungo mũndũ ũkũinũka arũngiĩ ta itimũ ũguo agĩikagia moko ũguo athiĩte ũguo ta nyanake angĩkenererwo nĩ ciana ageka atĩa atarĩkĩo mondo ĩna harĩa ũgoka agakĩgayania nyama iria maita merĩ ũguo akarenga agakeneana nyũmba ĩno na akaneana nyũmba ĩno andũ magakĩrĩa kũringana na ũrĩa makiuma agĩkorwo kuma kahĩĩ kamwe kũrĩa atigũkĩrĩo nyama gaiki agĩkorwo nyũmba ĩno ĩkiuma na ihĩĩ nyingĩ matigũkĩrĩa ingĩ makĩrĩe mũrĩnga wa nyina na wagĩthira mũndũ agĩke atĩa nĩguo kwĩragwo ũrĩa mũrĩnga wa nyina na wathiraku na kiugo nyũkwa nĩ kũrĩ andũ monaga karĩ kiugo kĩũru no kĩu nĩ kĩo gĩkũyũ gĩa biũ nĩ kĩega mũno nyũkwa tondũ rĩrĩ tondũ andũ ũngĩigua atĩ nĩ anuma oiga nyũkwa nĩ ũndũ ũkĩhũthagĩrwo andũ makĩrumana ũngĩtana nyũkwa ũgĩthekaga andũ matingĩrakara no rĩu kaingĩ mũndũ awĩtanaga nyũkwa etanaga mbĩte gũtuka ũthiũ agatukia mũno awĩta thiĩ wĩra nyũkwa rĩu nĩ ũkuona no arakara tondũ ona ngui ngui ũngĩmĩhũĩra mĩrũri ũkĩmĩthekagia nĩ ũĩ kũrora mudi ĩgakena no arĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Njoroge hakwĩra gwitũ mũkara njĩra atĩrĩ we tia kũruma ngui tondũ ũngĩrora ngui ũrakaire ũcoke ũmĩre cere ngui nĩ kũigua nĩ ĩrarumwo nake mũndũ ũkĩmwĩta nyũkwa ũrakaire nĩ arakaraga mũno no ũngĩmwĩta nyũkwa ũgĩthekaga ndoĩ ũru wake tondũ twambe tuge atĩrĩ nyũkwa ĩriuma kũ nyũkwa mbere ũmenye nyũkwa ĩriuma haha rũhonge rĩtwa nyũkwa nĩ maitũ na rĩtwa rĩriuma nyũkwa tondũ haha rũhonge-inĩ he nyama itakoragwo icinĩrĩirwo ona ti gũcinĩrĩrwo ihutanĩtio ũguo no noguo ndanyitithania haha kamera rĩrora registers nĩarora ĩnyitithanagio ũguo nyama ĩ haha ũguo rũhonge-inĩ ũguo arĩa mathimĩtaga na gĩthũngũ angĩcama mĩta pelvic bone yahutanio ũguo hĩndĩ ya mwana kũgĩo mũtumia agĩrĩire kwarunya nĩ gwĩka maũndũ ta kwĩnyogonda nĩguo gwĩtagwo hĩndĩ ya kũgĩa mwana arunye mwarunyo ũririkane ona nĩ kwarĩ mũtĩ wetagwo kĩhocio kĩa mũtĩ wa mwarunyo nĩgetha mũtumia nderagwo atĩ thiĩ magũrũ atĩ mwana ikũrũke atĩ mahĩndĩ-inĩ anyitaga mũtĩ ũrĩa eharĩa gatura-inĩ akarunya ageka ũguo handũ ha gũthiĩ magũrũ akarunya arĩ o hamwe mwana akahingũkĩrwo nĩ mahĩndĩ marĩa ihĩndĩ rĩrĩa rĩkũhutanĩtie ũguo nĩrĩo rĩrĩrekania nĩgetha mwana aharũrũke no mwana hĩndĩ ĩrĩa rĩharũrũka akĩrutĩtwo nĩ mũciarithania wega ciana ciarĩkia gũkuĩrĩria araitindĩkĩte ndũĩ ciana nĩcio njari gũkĩra kĩongo nĩho harĩgambĩra kwa harĩ hĩndĩ rĩrĩa rĩkĩrekia rĩu no akĩigua harĩa nĩho hagambire nyũkwa akarakĩhĩndĩrĩria koguo mũndũ ũrĩa wagambire nyũkwa nĩwe tũraria ũhoro wake tondũ ihĩndĩ rĩrĩa ũngĩrĩona rĩthĩnjĩtwo mbũri-inĩ ũguo haha nĩ hetagwo nyũkwa hau hakũhutanĩtie ũguo nĩ hetagwo nyũkwa hakiumanĩte na harĩa ha mũndũ ũrĩa wakiugire nyũkwa andũ nĩgetha nawe ũkiume na atumia makiuge ngemi agamba ũguo mũciarithania auga oria nĩ gatũĩ mũndũ nĩ kũũria oragio kanyitĩtwo kanyinamanĩtio ũguo nĩ mũciarithania akoria we
wonao akauga nĩ ndona agakiuga nĩ gatũyona kau ona rĩ akauga na nĩ maitũ ndona nĩ kairĩtu na nĩ maitũ akarĩa magũikarĩte na harĩa airu ake rĩ makauga ngemi ta 4 kũringana na kwerwo mũthuri nake agacokera rĩa kerĩ arĩrũri muonao akerwo tuona kaĩ na nĩ nyokwa benda harĩa nĩ nyokwa wekata waciarwo nĩho rĩtwa rĩrĩa nyokwa rĩkiumĩte rĩtikĩrĩ irumane aca nĩ rĩtwa rĩega rĩa gĩtĩo tondũ he mũndũ ũranjĩraga atĩ nĩ ararakarĩte mũno mũthuri atĩ mũkũrũ amwĩrĩte atĩrĩrĩ nyokwa arĩ kuo ati akoiga riu nĩ aigua katanĩrwo wega no nĩagĩire kwĩra ona no matukũ maya ũngĩmera nyũkwa nĩ mwakuria nyũkwa nini mũkũhĩtania thimũ ĩyo ĩngĩ nĩ ndanaigua gũkĩrwo atĩ kanyĩrĩ ka mwene nĩko kamũinagia kanyĩrĩ gaka rĩ na hĩndĩ ndarĩtagia koiga kanyĩra rĩ no ti kanyĩra rĩ nĩ kanyĩrĩ ka mwene eke tũke nĩgetha tuge na tũtarĩrio kanyĩrĩ gaka rĩ karamũinia rĩ nĩ gatũ na raini atĩa haya ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tũgũcokeria thutha ndagĩka ĩmwe Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to Rumble. The Iron Man. Pambano la kwanza litakuwa ni kati ya mkali Nkosi Ndembele versus Mahmoud Atef wakifungua rasmi mapambano haya ya kwanza barani Afrika live this Saturday ndani ya K24 TV. Hapa ni videvu kuruka. Okwacha pana Shell Rimula nigetha skundi cia kucingihe gura pack ya lita 5 ya Shell Rimula R3T kana R4X wongererwo lita ĩmwe free ya ũiro o ũcio wagura. Hũrĩra makanika waku ũmũthĩ. Offer valid while stock lasts. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 37 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Tũgacokereria mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na thegio nĩ ũndũ kwa mwena ithuĩ o rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩrorwo kambuni ĩno ĩtagwo Username Investment mena broti kũrĩa mwena wa Naikuru gũkũ nĩkuo mareta Nakuru Opala Estate broti prime ndagĩka 20 kuma Nakuru City mita 100 barabara-inĩ ĩrĩa ya gũthiĩ Rongai broti ya Ithĩka ũrenderio 650 na no heo kanya ga kũrĩha kĩa kahora ohetwo ihinda rĩa nginyagia mwaka mũgima. Bata nĩ wambe ũbuku kĩa gĩaku na ciringi 80. Mbeca icio ndakũgwetera nĩ mbeca ciothe nginyagia maũndũ mothe megiĩ title na gũkũ nĩ kũndũ kwega gwĩ thitima kwĩ maĩ bara cia thĩinĩ magatema wega ona nĩ mekĩrĩte nginya kĩhingo. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩtwarwo kuona kĩa gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana ta mũthenya wa rũciũ kwa andũ aingĩ nĩ makoragwo mena mahinda mũthenya wa Saturday. Na kambuni ĩno ndĩkũrĩhagia oro na kĩgũgũtwara site visit. Andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 2032120 321 twacokereria na tũgĩtithia tũigane kũrĩ nĩ thimo ngwĩciria ĩno nĩko wĩ thimo kanyĩrĩ kamwe nĩko kamũinagia nĩ thimo kana nĩ kamwe nĩ okay ĩrĩ kathimo tondũ rĩrĩ ũtangĩkĩora tauge thimo yo ũguo ĩringithana nĩ thimo okay nĩ thimo reke tũtige kũmĩtwara kũndũ kũngĩ ti ndai okay nĩ thimo okay
Kanyere kamwe nene ko kamuinagia na nä rå inagwo må no rwimbo-inä nyimbo citå especially cia ndaci ta nyimbo cia ndaci Demethio na nä ainäte må no akauga atä ngå rä ra ndamenya nä Kanyere gakwa karanyinia ndå rå rä bata nä kwamba gå thoma atä rä rä Kanyere karä tuä ka Kanyere rä na nä gatå gå tirä kä ndå ngä orota rä uge gaka nä ko Kanyere no å nyite å ngugate nä rä ciugo ndä raga cia ikå yå thaka tondå rä u nä kararitå to nä gatå Kanyere må ndå wothe tå tinauga tå nyä rä twauga kamwe rä u må thikä rä ria nä arutia hau tå tinauga tå nyä rä twauga Kanyere å guo nä kamwe na karario å horo wa Kanyere ka må ndå no nä kamwe rä u athikä rä ria twä hamwe hihi ciana manjia kå nyita atä nä Kanyere no nä kamwe ka mwene rä må ndå ndagå gä tara one kamwe nä karä kå nä anjia gå tara nä anjia gå tara no na nä kamwe amenya atä rä rä nä ko kamå inagia rä nä tondå å ngä tua kå ina rwä mbo ndaci-inä rä Kanyere no karina gaka kamwe no aigua nä kamwene na nä kamwe nä karä inaina Kanyere karä a ndå ngä ina rwä mbo gakirä te no karinaina no karinaina kaina nawe na tondå karaina rĩ karĩina kũrĩ gĩkeno tondũ ndacio kũinaga Kanyere kaine kũngĩrehe thĩna mũno mbara yoneke na gũtuĩke nĩ kũhũrwo ũrahũrwo ũkiugaga mbũrĩ Kanyere gatingĩkira tondũ no karaina tondũ ndũkirĩte hamwe no ũrorũra ũguo ũkĩũrũra rĩ Kanyere no karaina koguo mũndũ ũrĩ gĩkeno-inĩ Kanyere ka mwene no maraina nako na mũndũ ũrĩ mbara-inĩ mũno mũno ndĩraria ũhoro wa arũme ngĩcia ndanjia kuga ĩrĩ ndaria mũno mũno ũhoro wa arũme arũme nĩ makona Kanyere arũme nĩo maraina rĩo kũrerwo Kanyere ka mwene nĩko kamũinagia na rĩu karamũinia hĩndĩ ya thĩna tondũ kwĩna thĩna no karaina gatingĩkira ona kũrĩ na gĩkeno kainĩte mũno tondũ kwanja hĩndĩ ĩyo kũrĩ gĩkeno nĩkuo kũrakĩinwo biũ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ biũ koguo gagakĩmũinia tondũ nĩ maũndũ maku ũmũraringithanĩrio namo rĩrĩa kũrĩ kwega we no we ũrĩ namo na rĩu mũndũ angĩrĩa heheto rĩ arĩe indo cia bũrũri arĩe kũrĩa rĩ ndagũkĩrĩa agĩkĩinaga na Kanyere tikoketwo ũguo rĩu ningĩ angĩrĩkia rĩ ahahatĩkwo atwarwo thero kana njera rĩ akĩrwo kahapo mujinga kahapo nini rĩ ningĩ Kanyere karawaina ona thĩna ũrĩa koguo Kanyere ka mwene nĩko kamũinagia metĩkĩre nginya ndingĩhota gũkĩria ciugo icio hau nĩ ndeciria guo nĩ ndona Kanyere kau ndinauga tũnyere ndauga Kanyere kĩgakinya hau ũrĩa kaigana noko mũigana ndũrĩ na thĩna na rĩtwa rĩticenjagio atĩ gĩtwo Kanyere nĩ Kanyere ka mwene nĩko kamũinagia sawa haya hapo tigethithia nini igucoka ndagika imwe wa muthoni yo hundi guku ingiro wa Mwangi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwo Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Haya tutanacokeria kirira-inĩ gitu ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngũtarĩrie wewe mũciari
maundu ma bata megie mutaratara uyu wa githomo ria tutuire twitaga CBC ni tonere acenjirio gitwo CB na ha hena undu wa bata muno kuri we wina mwana wa grade 9 actually ni twaigwa gatheti-ini rucini ruru thukuru ni icaguranitio no ririkane ciana ici iracagura thukuru ni kuringana na career pathways he pathways ithatu iria mwana abati gukorwo agicagura na pathway ha ni kiundu gia bata muno tondu ni kuga mwana agathie senior secondary kuringana na pathway iria agakorwo agicagura gwe thukuru iria tutuire twitaga national icio tondu wa gukorwo ciina infrastructure yagirire na maundu mao ni makinyaniru mekuheana hi pathway ciothe iria twita extra counties cia tukorwo ikiheana pathway igiri tu no imwe ona cio kwatuika cia tukorwo ikiheana pathway ithatu koguo no ona ni maundu maingi maundu marikiru pathway ni gacira karia gegutwara mwana waku na kamumiririe gutuika kiriendaga gutuika koguo nigetha mwana acagure pathway ubatie gukorwo kirora uhoti wake nigetha mwana ndakoigendaga gutuika ndagitari no wa murora tumathabu tuothe tutukania na ndagitari gutire kindu anyita koguo ha niho ha aroka kiundu kia ability undu ungi wa keri ni interest wahota kuoya mwana umutware maundu-ini ma utangathi na ringi we endaga gukorwo akiruta wira wake wa moko wira wa guicuhia indo ta icio guo koguo ni ukurora maundu macio mothe na balance muciari ni ubatie gukorwo ugitwarana na mwana waku ukorwo murorete wega umenye mwana uyu waku ni kiendaga gwika umenye uhoti wake uhana atia na nigetha umuteithiririe gucagura career pathway tondu toguo twiga iria gucagura niwe kumutwara thukuru iria guthie iria etagwo senior school na riu ningi kuma hau kiundu kiu nikio gutura nakio ino ni kauthi actually ta ciana cia grade 9 irero wicagurire kiria ugacoka gutuika thutha-ini na ucoke wikare nakio koguo gaka ni kaundu ga bata muno muciari no kiundu giki gigakorwo gikirito tondu ti aciari aingi marataukwo ni maundu maya mwana arenda gutuika kiundu kirenda gutuika mutarani counselor arenda guthomera maundu makonainie na ndeto teyo subject riri kwego kathome abati gukorwo na maundu mariku nigetha kinyanire arenda gutuika graphic designer ni maundu mariku abati gukorwo ohigireire uhoti wake abati gukorwo hana ate nigetha agacoka gutuika graphic designer maundu mamwe ni maundu tukioi tariu angikorwo arenda gutuika ndagitari no wicirie kiria abati gukorwo ohigireire no riu ningi umenye kothi ni ciaingihire Career Pathways app ni app ya guguteithiriria maundu maya mothe ni ya kuhuthia ndeto eno koguo ingira thiini wa Play Store wewe muciari wethe app itagwo Office of Career Pathways app ome download ina maundu maya mothe igugutariria wekira ritwa ria mwana waku wekira kiria endaga gutuika kana interest yake igagutariria ikinya gwa ikinya ona ni raguteithiriria na maundu maya megi thukuru na pathways iria rathomithanio thiini wa thukuru ta icio o ringi ingira thiini wa Play Store ya thimu yaku wethe Office of Career Pathways app ume download maundu mothe me hau ni thaa igiri na ndagika 47 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Aya ke tuthie na mbere actually ke turi na thimo ciganona igiri tu nigetha tuthie maundu-ini mangi na tugurikia na thimo igiri muthuri tu acira wa Kivoi ni njuga gukirwo gutire utotari nyama niguo gutire utari nyama niguo gutire utari nyama ona omwe tondu riri mundu wa mbere twambe twirare gikuyu gitu ri kiari giathi gikuyu gitu kiari giathi tene gikuyu kia tene ndirauga kio mothe ndari oro wa kuma na kuu rika ria ciera na kuu mbere yo gitiaremaga kiari giathi turakigaga mitego gitegaga na igua kundu gwetagwo migunda ya mitego tondu maturaga maigaga mitego kuwa gikuyu riu ri makuaga ota na itimu agakiumagara utandio kandu ni makumenya utani mugwe uria ni utani kiano ni bo ari wagano maiguire bo cio niguo itagwo ta no kanyamu gaka gakuratha kamugwire ni karaga kogekiritwo haria mbere
kena hara kuratha ni hoetagwo ndathi kena kiano haha na haha thutha kena njoya kau niko kamugui kiano giako gikia murangi maiki ni kia murangi na nikio githondekaga wega muno kamugui kari ari combination ya wothe ri tugageta uta utoyo gutiri utari nyama tondu wokira kuoya uta ugagethe irio tondu gikuyu gagetiaremaga ugethe irio wathie githaka ri githaka gikuyu bururi wa gikuyu baiyuire ithaka no nginya urathe kindu urathe eithagathia uidoke na koga thuni o kiria giothe uriratha no ungithie githaka ni undu uri hinya muno kuinuka utarathite na ri thungura ina ari kabuku ni hinya muno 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 oingire githaka nota uinuke utari kindu tuga gutire utotari nyama tondu uyu ti wa wira ungi no akuria nyama ukaratha nyama ugakua ukainukia no menye gikuyu giatuire kiriaga nyama icio gutire utari nyama no ingiringithanagio na kuga atiriri ikurera ri na irigitara ri ti undu umwe tondu ino irerire ri ndio ikurera kurera ni kuboka kuhura raundi iguru kwa nyoni ri ni kuo gwitagwo kurera tondu ti guthira thie ni kurera ikurera handu hamwe ikurera na irigitara timwe tondu ino irarera ri no eri ona hukwera ikia haria yoe nayo eri irigitara no gukomekomete igakwira gitara kiu tondu yaga kume karere igakwira haria kuo gutire uta nyama kurera ndaigo gweta da menya kauru kage andu magwetaga ndaririkana andu ni maigaga ati ahonoka ciarera ni kuhonoka arikia kuhonoka mundu uyu tondu gikuyu nigetha wirwo wahonoka ciarera ri ni mundu angionekire vio mundu ni gukua arakua ri ni undu wa gikuyu guthura thahu kioyaga mundu gikamutwara na hau githaka-ini gikamuiga kana hara hamuritwo hamuhiriga kana ha nyumba hari kivirira tondu ivirira itiatukanagio ani kwale kivirira kia nyumba eno kwale kiria kia uguo haria giguthondeketwo mamurite niho mari hurukagia andu ao ri watoro hau nigetha hiti cioke either utumbukire na hau na aria makuiga ho menya ni ciana ciaku ihe ciaku atibia matiatwaraga andu na magicoka ri matigukwiyugurira we ni wotigo hau na watiga wakirio mwaki aikondo gukweta watungania ndungure hitikale mone goka no ungeikara hau gukie muthenya ungitori ngekora ri hwaini ukorwo ri hono uratunganirie ndungure nderi ni cio hau niho iriaga nyama cia andu aria makwira to niho maigagwo uguo nderi ukiraga kiroko ekaroka iguru guthiururuka iguru ekathiururuka iguru irore kana ni kuona kindu haria o hindi cianjia kwiyumba gatutu haria iguru ri umenye ni cio ciari GPS ya kirigitene ona hitie roraga iguru uguo ni undu wa GPS yona nderi handu ciarera ri kamenya hai kindu ingiria kamenya hai kindu kirario kindu kirario iroraga iguru tari GPS ciona kindu githiururuka iguru kundu kuo gwitagwo kurera igoka ciakirikia gugiuka ri nderi ciumba haria iguru ri mundu uria akacokwo ringi ni hinya kiungai agacokwo ni hinya agagiukira agakingua nguo kahora arorete na mucie na cio nderi tiakiona mundu ndariho ni ambia guthie riu igoko igithie tondu ahonoka o riria nderi ciarera ikwibangite bio ni ikuria no mundu acokwo ni hinya muno na acoka na mucie athira tondu tingikuria wi ukiiguaga wina hinya nderi tingikuria wina hinya ciathura ogwe ungegwa no ni uraikia tuthario hoguo ri urokanywo ni imwe ukurio bio uroke nyagutaga no ungikorwo ni urathie ya gukwambiriria no we kwaga gugu ndungirika ugithiaga cienda kindu gikirete ona no ciuke ciguikarie nderi ciumbe haria nyingi iringe irarage na iringe ciumbe haria ciete yo tumbukane haria urikia ruhati rwa mwicho ethari uguo ona ndurikorwo ukiona kana nderi rikorwo ikiona kana ikombereire ndeka 10 nduriho ni ninire wahonoka ciarera to ni ikuyumbite ikurie no riu nake Ngai akuhonokia na njira ciaku wagicoka mucie ri andu mona ukite ri gikuyu no nginyo ngerutirwo ninge igongona nigetha uingire mucie ndungiamukirwo ona uguo ti ugutwaritwo kahuruke na watigwo
wacoka mahunduka na muciĩ no nginya rĩu ngoima ningĩ ĩngĩ wagwa ĩgũtherie na ĩkũrongorerie kĩu gĩgũkũhatĩrĩirie gĩtikae gũtuoera mũndũ witũ na ihenya na nĩ twaregana na ũhoro ũyũ tuoria Ngai na maithe maitũ matũhe ihinda iraya na ũhoro ũyũ ndũgecokagĩre koguo matietagĩrĩra ũkuĩre nyũmba koguo mona biũ nĩ gũkũ nĩguo magũtwara kũu mona biũ nĩ ũgũkua rĩ woyagwo ũgathiĩ ũkaigwo harĩa ũgatigĩrĩrwo nĩ waigwo na wakĩrio mwaki no na nĩ ũgũthondekerwo kanyamũ ta gĩthũnũ ndũkakegwo kiurĩrwo rĩngĩ na ihenya no ũngĩkua rĩ narĩ ũgũkua nĩ tofauti ya mũndũ ũkuĩte na mũndũ twarĩtwo wagũtwarwo nake ti gũikio na harĩ kiugo gĩtaugagwo wega nĩ andũ atĩ andũ mateagwo makarĩo nĩ hiti gũtirĩ mũndũ wateagwo ũgũte andũ anyu atĩa mũndũ oyagwo agathaywo na rũa rwa ndegwa akuĩte ndegwa ĩgathĩnjwo akathaywo na rũa rũrĩa kana rũrĩa arakomagĩra agathaywo na ruo wega agatwarwo harĩa kĩbĩrĩra-inĩ agakomio guoko gũkũ kwa mũndũrũme rĩ nĩ kuorĩo mũndũrũme akomagĩra guoko kuorĩo ndika nĩ ũyũ guo gatonya mũndũrũme akomagĩra guoko kuorĩo arorete na mũciĩ na rũthiomi rũu rũngĩ mũndũrũme ona ũrĩrĩ na rĩu andũ maigue haha mũndũrũme ona gwake ũrĩrĩ agĩrĩire gũkomera guoko kuorĩo arorete mũka mũndũrũme agĩrĩire akome mũromo akomere guoko kuorĩo arorete mũka ũguo ndakae gũkomera guoko kwa ũmotho na kuo guoko kwa ũmotho gũkomerwo nĩ mũtumia arorete mũrũme arorete na mũromo ũguo ũrĩrĩ waku ũngĩkorwo harĩa ũigĩte mũciĩ ũigĩte atĩ we wĩ mũromo no ũkomeire ũmotho rĩ ũmenya ũkoma rũgito we nĩguo angĩkorwo ũrĩrĩ waku ũthiĩ ũcenjie ũrĩrĩ ũcio angĩkorwo ũrĩrĩ waku ũigĩte handũ nyũmba ĩyo gatagatĩ harĩa ũigĩte ũrorete rũthingo kana ũrorete mũtumia to mũtumia rwokĩrĩ rũgito na rĩu rũthingo-inĩ ũmũrorete rĩ no ũkomeire guoko kwa ũmotho rĩ we ũkomaga rũgito tondũ gĩkomagĩra guoko kwa ũmotho mũtumia no agĩrĩire gũkomera guoko kwa ũmotho akũrorete na mũromo watwarwo harĩa wathi kwa hu tambo nyitire hau niho tũgũka tũgũtwarithia na mbere kuma hau ũguo ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM ciũria no nyingĩ na nĩ tũrĩ na ihinda thutha wa mohoro ma thaa ithatũ rĩa gũcokia ciũria icio ciothe na angĩkorwo wĩna kĩũria ndũgatĩkire nakĩo tũikĩrie ndũmĩrĩri o kĩũria kĩu namba-inĩ itũ 20014 nĩ ndakorwo ndagweta ũhoro wa app ĩno ya gũgũteithĩrĩria we mũciari we wĩna mwana wa CBE we especially wĩna mwana wa grade 9 ũyũ ũrathiĩ gũcagũra pathway arathiĩ gũcagũra ũtũũro wake wa thutha gacĩra karĩa ekũgeraga kĩmathomo nĩgetha gakamumĩrĩria kũrĩa endaga gũthiĩ ĩno nĩ app ĩretwo Office of Career Pathways app ũrame download na no ciringi igana rĩmwe anyway ũgakorwo wĩna ũgĩ ũyũ wothe tondũ rĩu mwana waku ndũngĩhota kũmũdirect wega ndũngĩhota kũmũtwarithĩria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo nawe mũciari ndũrataũkwo na nĩma maũndũ maya nĩ maritũ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩũkĩte na rĩu maũndũ maingĩ ona tũithuĩ ona twaciari ona kũmwe abitha thirikari nĩ ũrathiĩ ũkaigua nĩ ta marorerwo nĩ ta tũrathiĩ tũkĩmenyaga tũndũ kũringana na tũndũ tũrahingũka koguo mũciari ndũngĩblame nĩ mũndũ atĩ ndũranyita maũndũ maya no rĩu haha hena ũteithio na ũteithio nĩ app ĩno ĩretwo Office of Career Pathways app me download nĩgetha rĩu ũkĩre mwana waku maũndũ ũrĩa maikaire Stacy ngima nĩ heire nĩ kũhera he anko agani nĩ gũkinya marakinya tereke nyone ũũ nĩ mũtu ũrĩkũ waruga naguo mũtu ũyũ tũkĩoyaga haha wa macĩ ũũ nĩ mũtu wenderio weka nĩ brain ĩrĩa ya ng'ombe ĩno atakĩrĩ ngima ĩno nyamũ njongi ũũ nĩkĩ ngima yakwa yeka Stacy ũngĩteng'erire nduka wĩtie mũtu wa Spencer naguo nĩ ũrĩkũ Spencer nĩ mũtu very premium ũraruta ngima very sweet na ngima thaka ta makani ũhĩtagia Stacy rĩu kũrie rĩ ngima ĩno baby tino arĩ mandangĩrĩa Bishop JJ no arĩ ndangĩrĩa tone gũkũ othe marenda gũka gũkũ rĩ ĩno tũgũtwara kũ tũguthũkĩre Spencer oya ng'ombe ĩno ũtwarĩre ngima ĩgakamwo arabu ũcoke ũgĩre mũtu wa Spencer atĩ kĩ wauga atĩa we ateng'erera mũtu wa ngima wa Spencer sawa sawa nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cemania na Baby Tops mũthoni wa kĩruba o mũthenya tũgĩcanjamũka tũkũmenyithia maingĩ megiĩ Spencer rĩu rĩ Bonicia ũngĩthiĩ kĩganda gĩa soda rĩ umagarario na kĩ soda ũngĩthiĩ bakery ũkaumagario na mũgate ũngĩthiĩ mũgũnda-inĩ wa macungwa ũkaumagario na macungwa ũngĩthiĩ kwa
kondo handa makondo gakonia kabuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu gakonia kanguja Muikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a. Aya ke tuthie mohoro-ini ma thaa ithatu ngioka ne gukwira ndeto njega we wi thabarĩ-inĩ we urenda handũ ũngĩthie break ya weekend na ndeto ĩno nĩ mũkawa wĩ harĩa Sagana wĩtagwo Nokras Riverine gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũhurũka na kwanja ihinda rĩrĩ nĩ marakũnengereria gitagwa discount ya mwanya kuri we mugendi ungikorwo no wacona ni wenda kurarĩrĩra room accommodation marakunengeria na discount ya 20%. wenda gutwara family yaku handu hega mahuruke ciana ikene weekend na no mukiende gukirarĩrĩra ona inyuĩ nĩ mũgũgĩkorwo mũkĩrũmbũiyo room ciao to ũguo nĩ room cia gĩkĩro kĩa igũrũ kiumia makoragwo mena Sunday fun day na makoragwo mena maũndũ maingĩ mũno kwanja makoragwo nginya na entertainment tũrwĩmbo twega twa gũgũthuthĩra karia garaji ya buffet ukinagirwo torumba of course na ino raji ya buffet no ciringi 1,500 peke yake ni guka nigetha ngure maundu macio mothe no ririkana ni haria Sagana mukawa yo witagwo Nokras Riverine na mbere ndenda gucokerera ni namba ya gukinyira kambuni ya username aria mena mugunda kure mona wa Naikuru guku nikuo mareta Nakuru Opal Estate na ndagura ne ndagika 20 kuma Nakuru City unyite bara ya guthie Rongai cokeri wigire mita taigana rimwe kuma barabara-ini yo guku broti ya Ithika ukenderio 650 na no kire kahora hetwo ihinda rĩa mwaka mugima andika kiugo mugunda message utume kuri 20321 kiugo mugunda message utume kuri 20321 de twewe giavata app ino ya guguteithĩrĩria we muciari nigetha ukorwo wina utaũku wa maũndũ mothe megiĩ CBE ona hena school selector haria ũngĩkorwo ũkĩmenya nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩrathomithania pathway ĩrĩkũ maũndũ macio mothe na nigetha wambie gũbanga mwana waku oro gatene ino app ĩtagwo Office of Career Pathways app me download maũndũ maya mothe makorwo me clear makorwo magĩtaũkĩka wega tondũ nĩ maũndũ makoretwo magĩcanga na kũhĩngĩca aciari aingĩ. Your skin naturally connects with nature and recognizes the goodness of native ingredients. AfriSense Cleansing and Moisturizing Bathing Bath is packed with African ingredients like shea butter, mafura butter, and baobab seed oil, which moisturize, soften, and revitalize your skin. AfriSense. Discover the secrets of African beauty for your skin. Great quality product from Pwani Oil. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Haya tuthie mohoro-inĩ ma thaa ithatũ no ririkane we na to mũikari wa Nyeri haha we ukoragwo wina ndeto ĩno ya maũndũ maya ma ngiriga cia thirikari ya Nyeri rungu rwa gavana Mũtahi wa Kahiga manyitanĩire na Wambogo Agricultural Training Center Stakeholders Forum weo na marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa monanio marĩa marahanĩka mweri 25 na mweri 26 mweri ũyũ wa Julai. Monanio maya magagĩkorwo me ma thikũ icio igĩrĩ ndagweta na makahanĩka kũrĩa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina na nĩ gũgakorwo na anyiti itemi makĩria ma 100 arĩa makorwo makĩonania indo ciao nĩ mweri 25 na mweri 26 nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB
KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo yo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na ku-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Na hii barabara imekuwa na potholes. Saizi tumepoteza watu 4 kwa hizo potholes. Bado evidence hata moja hakuna, lakini wamesema they will be charged with robbery with violence. Tumepeana ultimatum ya 7 days isipotengenezwa ama kusibwa once and for all. Tafadhali haki itendeke tu kwa huyu ndugu yangu. Mimi nahitaji tu haki. Hii barabara hatutafunga siku moja. Tutafanya maandamano ya wiki moja na usafiri itafungwa. Na thirikari emenya amuru komeni na ruto mumenye ne kware na ndo metagwa Mobutu Sese Seko a Gaddafi Oma weigiririku no shaba. Mwĩkwĩro wa kũraga mũrwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ ikĩtio ngono. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Jetagwo Mwaura wa Wanjikũ. Maobitha ha borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkwĩrwo ũrĩa ũrerĩkana kũraga mũrwaru thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya maobitha ũgitĩri, mwĩkwĩrwo ũyũ nĩwe Kennedy Kalombo Tole ũrĩa ũrekwĩrwo kana ũrĩa ũkoretwo akomete thibitarĩ-inĩ ũcio akĩrigitwo o kuma mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru nĩwe ũratabanirie njũragano ĩyo ya Edward Maige. Borithi maugĩte mararũmanĩrĩire na makinya ma thakame kuma gĩtanda-inĩ kĩa mũtigairĩ na kũmerekeria nginyagia gĩtanda-inĩ kĩrĩa Kalombo Tole arakomete, na hamwe na ũguo gũkerĩkana ona taritari iria arekĩrĩte nĩ irarĩ na matata ma thakame na kahiũ karĩa karekwĩrwo gũtabania ngero ĩyo karonekana gaikĩtio nja wa dirisha mwena o ũrĩa mwĩkwĩrwo ũyũ arakomete. Kalombo Tole nowe ũrekwĩrwo kũraga Gilbert Kinyua ũrĩa woragirwo thibitarĩ-inĩ oro ũcio wa Kenyatta kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Rĩu mwĩkwĩrwo ũyũ nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ. Kambuni cia ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtie thirikari kũhũthahũthia ngarama ya gũthondekera ndawa gũkũ bũrũri-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũgũraga ndawa ici kuma nja. Anyiti itemi aya maugĩte ndawa icio cingĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ no ciendio na thogora mũbacĩrĩre, ndawa icio igakoragwo kuo mahinda-inĩ mothe oro ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. Shalina Clifford na Vikas Kandelwar arĩa nĩ atongoria a Shalina Healthcare East Africa maugĩte mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩtũngaga ũgũri wa ndawa no ĩhuke mangĩnyitwo guoko nĩ thirikari. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya ndawa ya Kaluma. I think the government is taking a good responsibility for looking after its people, and that I would welcome anything that the government does to ensure that more people get access to affordable medicines. So we look forward to partnering with the Ministry of Health, and so we are working with the Ministry of Health on various initiatives how to make medicines more and more accessible and affordable in the country. So, for example, on regulation here in Kenya, the regulatory environment is getting more and more stringent, and we are very welcoming that because it means the quality of medicines that Kenyans get improves day by day, and so we're partnering with that. We can assure you that very soon you will find Shalina Healthcare manufacturing Kaluma and other brands here in Kenya, which will not only give local made in Kenya Kaluma, but also we will generate a lot of employment in the times to come for our fellow Kenyans.
Minista wa mahinya ma thitima na kana mahinya ma kuhuthika Opiyo Wandayi na akiugite thogora wa thitima ndugukorwo ukiongerereka ona thengia wa thogora wa maguta kuongererwo ta uria mwandiki witu muno wa Kajiado Kelvin Kimarwa aratamburukia. Minista wa mahinya maria mahuthikaga hamwe na maguta Opiyo Wandayi augite thogora wa thitima ndukwambatira akiaria ri Kajiado ithwiro hindi ya kuruguri mubango wa utambia wa thitima etari marihi augite ndeto imwe iria ikoretwo igitambio ni atongoria amwe itire na kihariro gikinyiriria Mukenya ndagukorwo akiongerera murigo wa thitima. Ndio sababu lazima niseme ya kwamba ile propaganda, ile uvumi ambao watu wengine wanaeneza ya kwamba bei ya stima inapanda, hiyo ni porojo. Bei ya stima imekuwa ikishuka katika inchi for the last 1 year, na wakati inashuka au wakora hawaongei, wamekimya, si ndio? Awite itanya ria thirikari ni gutigirira Kenya othe ni makinyiro ni thitima nginyagia matura-ini, kuwezesha wananchi wa Kenya wapate huduma ya stima ya kwanza kabisa bila malipo. Kuunganisha stima ni bila malipo yeyote. Hakuna mwananchi yeyote ambaye anastahili alipe hata peni moja kwa ajili ya kuunganisha stima vile hapa imeunganishwa. Ona ukiri uguo ni agithetikie na riboti ira irarekereirio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga na riboti itari na uma kenda ateti gwethema gutheremia riboti itari nginyaniru. How possible can it be ya kwamba wakati ile levy inayoitwa Road Maintenance Fuel Levy iliongezwa mwaka jana mwezi wa Julai by 7 shillings na bunge ikapitisha, na mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa kwa bunge wakati huu na wakapitisha. Sasa itakwaje ya kwamba wakati huu anaanza kuongea mambo ambayo haina maana? Handu-ini ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado nie njitagwo Kelvin Kimarwa. Na maya magithii na mbere atwarithia bodaboda nao mareranira gukorwo makiongerera marihi ma tigiti thutha wa thogora wa maguta kwambatira na hakuhi ciringi 9 ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Ebu Macharia Mohamed. Thutha wa ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta EPRA kwanirira thogora mweru wa petrol, diesel na maguta matawa, atwarithia bodaboda kuma tauni-ini ya Embu ni matetete makiuga riri ni irima ringi maikitio ni thirikari iguru wigie magoti manene maria mamagumeire. No tuokuroria nginya kikirasababisha megomo ni economy gukorwo ri iguru muno. Ti ati ni kuga ni EPRA irongerera maguta ro ne twisi maguta magakoruta rutiro tax. Maguta no makoma manyitirite economy. Arakuya tuthine turegua tukivinyiririka muno tondu kwira customer marebe ciringi igana vandu ararivaga 50 onake no mukanyiririe na economy ndangiriva. Oni mbitagwo nduga mwikaru na vandarasi andie mukenu voro wa maguta kuvanda na takote ya vinyiriku muno rura ntukuendelea kuvinyiririka makiria ono maguta mana vanda vandithagia indo cionthe ti mwana wa transport ti mwana wa ndukari. Tauni ya Embu petrol ihaicite na ciringi 9 na ing'otore 17, diesel ikongerereka na ciringi 8 na ing'otore 85, namo maguta matawa makahaica na ciringi 9, undu uria utumite athii mongererwo thogora wa thabari. Tu tondu tathaino ni twarega customer mevara ndo maguta mugo mavanda kuria marago maruto ndarasi kuviro vara turatwara na 50 ni twavandithia mpei customer wa mako wa mera mpei customer wako irathie maguru nya gutingari iretekera gukwara na mbei nini no ruira ucio no avingo na yara ino iratu taxi turigo taxi no turenga wane ha wira uriku entro makane thirikari ino riu tondu maguta ni mavanda ringi maguta matianagwa megirire maguta me 162 magiko magituvenereria magikinyanga 170 riu ningi me 180. Atwarithia cia bodaboda magicakaya ni kiria maugite ni kunyamario ni thirikari ya Kenya Kwanza. Twavenererio ni muthuri ugu turetaga cungu iyo ni ndarasa na yo bypass ya gutuveneria guku tukina no wake na ino no akurira turari guku tukiuria aruto ingi atwika ngiria atia turatuveneria twana twarukenge kara kavenagiririo na geki nigetha gakire na ikio gitumi urona nginya imwana ciaregire kuriva hasara fund tugire ne katwathire kumuvurira mbe. Ngiribotera Kameme kayuka muingi kuma tauni-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed. Aikari mwena wa Olopito na Naroko ya Rugongo ni macakaite guthuka gwa barabara ya kuma Naroko guthie mwena wa Naikuru makiuga marima maria mari barabara-ini iyo makoretwo magicungireria mitino ya mahinda kwa mahinda. Moriti atongoria gutigirira ni mahe kandarathi arugamiriri mari na uigirereki makiuga barabara iyo ituire ithondekagwo no indi igakorwo irio na marima na igathuka thutha wa ihinda rinini.
Tuko na barabara ambayo imekuwa every month tuko na accident, na hii barabara imekuwa na potholes. Sasa hizi tumepoteza watu 4 kwa hizo potholes. Tulipoteza wa pikipiki, wa gari mara 2 sasa. Accidents zimekuwa mingi, watoto wetu wanaenda shule wanakosa njia ya kwenda, watu wanapata ajali kila siku. Tumepeana ultimatum ya 7 days, isipotengenezwa ama kusibwa once and for all hizo mapothole, tunahakikisha tutabarigate hiyo barabara mpaka hiyo barabara hayo mapothole isibwe. Kama itakuwa imejazwa hii barabara, hatutafunga siku moja, tutafanya maandamano ya wiki moja na usafiri itafungwa. Watu wanakuja kuweka asimiti kidogo, alafu potholes after 1 week inachimbika tena. Kazi duni imekuwa ikifanyika juu barabara bado ni mpya kabisa. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 mangĩ nĩ ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme arahuka Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo. Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahuka Don Mesa eko UK yanyita noeja andũ arĩa othe magĩtũthikĩria meja wa bũrũri wa Kenya, asante sana. Thegi nĩ SMSs twĩna nyingĩ, na ũririkane vengi ya NCBA nĩ ĩtuĩkĩte fully digital. Rĩu vengi ya NCBA ĩgũcokeirie hinya na ũhoti wothe moko-inĩ maku wĩna NCBA app. Gũtirĩ ũndũ we ũtangĩka, gũtirĩ ũhoro wa stress, gũtirĩ ũhoro wa gũtinda warĩte raini, gũtirĩ ũhoro wa kũiyũria form. Ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe NCBA app, ũme download. How no hingũre account, ta imagine ũkĩhingũra account ithaa 4 cio tũkwo angĩkorwo nĩguo kwenda nĩguo gwĩka. No korwo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire, he mũndũ wendaga kũrĩha bills ciake rũcinĩ rwa tene thaa 9 nĩ hĩndĩ ararĩha bills, nĩgetha rũcinĩ rũgĩkinya andũ arĩa mamwendagĩria keki marehe na marate nyina mathaa macio marate nyina no thaa cigana 9 no kũringana aikaraga hamara tondu oko uyu wangige no aramute karuga mwanataka kwetagwo George Mara urugamaga Senator Kiambu ageithika muno ndeka bengi na NCBA koguo ĩgakũnengereria hinya ũcio wothe wa gwĩka we ũrĩa ũkwenda. Imagine ona wĩna NCBA app no ũkorwo ũkĩnengererio ngombo ya nginyagia ciringi mirioni 1 na no wĩke trading yaku ya forex na maũndũ mangĩ maingĩ. Namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0711056444 0711056444. Haya ke tucoke ndeto-inĩ no twatithia tutarĩkĩtie tũgĩtithia tũtinarĩkie ndeto ĩno no andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ mũndũrũme abatiĩ gũkorwo agĩkoma mũromo nĩguo no nĩ waiga angĩkorwo ũrĩrĩ waku ũrĩa ũhana ũkomagĩra guoko kwa ũrĩo kwa mũtho we ũkomaga rũgito we nĩ ũkomaga rũgito koguo mũndũ athamia ũrĩrĩ ũyũ aigĩ ũrĩrĩ wega tondũ nyũmba ĩkĩrĩ ho na ndĩragĩthiĩ handũ tauga watho wa mũgĩkũyũ rĩ nĩ gũkomera guoko kwa ũrĩo arorete mũka na mũka na kĩrĩ rũthingo-inĩ tondũ kĩrĩ mwena ũrĩa nĩgetha gũtuĩka kĩmũrorete ũguo nĩgetha guoko gũkũ kũngĩ gwatigara igũrũ rĩ kwa ũmotho rĩ kũrĩa gũtaheanaga kĩndũ rĩ kũrĩa gũtatanahaga kĩndũ rĩ gũtigwo kwa kũngĩtuĩka nĩ arĩhũthĩra na njĩra o yothe rĩ ahũthĩre guoko kũu no auma na gũkũ nja na gatũgeithie na guoko kwa ũmotho tondũ naigua nĩkuo atagũkomeire naigua nĩkuo kuma na maũndũ mangĩ koguo gũtiũgũikaire wega gũkuorio guoko kuorio nĩkuo gũgũkomeirwo gũtuma wĩra kwa ũmotho ona harĩ ũndũ gwĩtagwo itagũtinda ngĩgwĩtĩra mĩtambo-inĩ guoko kwa ũmotho nĩkĩo gũtatanahaga kĩndũ kĩo gũtageithagia mũndũ gũtiheaga mũndũ kĩndũ guoko kwa ũmotho gũikare ũguo gũtigwo gwa kũrũra ĩni no mũndũrũme akomaga na guoko kwa ũrĩo na gwaragia ũguo nĩ ũndũ wa kuga harĩa mũndũ angĩahurũkire athiaga agakomio na agakomerio guoko kwa ũrĩo na kĩndũ kĩngĩ gũcokekwo akahetwo kũhetwo nĩguo mũndũ akĩrwo mũrega akĩrwo ndĩrega akĩhetwo ahetagwo rĩ ahetagwo akua
rwaro ria kalaga thuma ri umenya ndangekaiganĩire arĩ mũgima nĩ agũgĩkũnjwo agakũnjwo kũgũrũ agakũnjwo guoko kũu nĩ kũtugaga mũndũ ũcio akahetwo ahetwo nĩgetha akĩiganĩre harĩa na agĩkomere guoko gũkũ nake mũtumia komera guoko gũkũ kũngĩ o ta mũndũ wĩ muoyo agagĩcokanĩrĩrio ta mũndũ wĩ muoyo nĩgetha tũgĩtĩkie nĩ athiĩ kũhurũka na maithe mao ĩyo nĩyo njĩra na nĩ ngwenda kuongerera kaũndũ kangĩ harĩa njuge atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ tũkorwo tũkĩaria rĩ nĩ ũrutani tũkoragwo naguo tugaga mũndũrũme ndagĩrĩire kwagararwo nĩ mũtumia agĩthiĩ wĩra rũrĩ mũgweto wa kwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ona mũromo agĩrĩire gũkĩra tene nĩgetha athiĩ agethe indo no ũmenye atĩ matukũ mangĩ rĩmwe nĩ kũremaga tondu andũ arĩa marutaga mawĩra ũtukũ rĩ nĩ makwagararwo tondu ona tũkiuga nĩ mũgiro mũtumia kwagarara mũndũrũme akiumagara rĩ no wega kũmenya atĩrĩrĩ tene nĩ kwahotekaga mũno tondu mũndũrũme atumia matiagĩthiaga mawĩra atumia mathiaga kũrĩma no athuri nĩo mokĩraga tene kwamba kũroka kwĩ mahiũ na noyo gũkĩrĩte tene agathiĩ gwĩtanĩra mũciĩ wake koguo hĩndĩ ĩyo nĩ kwahotekaga mũno nĩ mawĩra maya mothe nĩ arĩhota kũruta no mũtumia ũmenye wagĩtigagwo toro no rĩu ũmũthĩ ũrakora mũtumia nĩ ndagĩtarĩ okĩraga kenda agagĩthiĩ nĩ ũgĩũkĩra kenda atĩ ndagĩgũtagarare nĩ andagarare we mũtigĩrie hakũgerara hau kĩandai mũtigĩrie to nyũmba ĩkĩrĩ o nene kĩagerera hau magũrũ ndũiguaga na hau magũrũ-inĩ hetagwo atĩ tia kũnangaranga ta magũrũ-inĩ makwa morĩrĩ atĩ we ũnangarangĩte ta magũrũ-inĩ makwa morĩrĩ tondũ no harakĩranga ũkiumwo nĩ agerera haha nĩho andũ moigaga kĩrĩra nĩ kĩa mũgĩkũyũ nĩ dynamic gĩthiaga gĩgĩcenjagia nĩ gĩkũraga kũringana na ũrĩa maũndũ maracenjagia koguo tũtingĩrũgama mũrũgamo-inĩ ũrĩa atĩ nĩũ aca nĩ gĩkũraga tũngĩcoka mũno kũndũ kũngĩ-rĩ no tũremwo nĩ gwĩka atĩa tondũ no tũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩkũyũ nĩ gĩthũire njoka narua njoka narua tondũ kiuga gĩthiraga na ihenya ũririkane nĩ twaugire atĩ ona mahatha mangĩaciarirwo ma mbũri kana ma ng'ombe matongoirie gĩkũyũ gĩa tene mambaga kũragwo gaka gakerĩ goka nĩ kũragwo koragagwo ona ka mũndũ kangĩokire kanyitagwo nĩ mũciarithania gakoragwo na mũtumia ona kana ka mũndũ mũtumia ciana mahatha kana tũtatũ tũu tũngĩ tũkeherio tuothe gagatigaro karaga gũtongoithia mbere no rĩu ũcio nĩ ũndũire ũrĩa wa tene wetagwo gĩkũyũ kano no rĩu ũmũthĩ ndũngĩka ũguo nĩ ũgũthitangwo nĩ mũndũ ningĩ ona nĩ ũkuona nĩ twahĩtia no gĩkũyũ gĩtĩkĩtie ũguo atĩ njoka narua ĩthiraga ona ihenya koguo nĩ kĩeheragia gaka goka na ihenya gagakuanĩrio na njogu ya mwana gagathiĩ gagateo na hau gĩthaka-inĩ no ũmũthĩ ndũngĩka ũguo nĩkĩo twauga gĩkũyũ nĩ gĩkũraga gĩtitũraga harĩa ningĩ ti ũkombo ũndũire naguo rĩ ti ũkombo atĩ ũtuĩke ũkombo atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo atĩ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ njĩra cia kwĩrigicũra tũtingĩtũrĩrĩra ũndũ ũmwe ithuĩ twaragia tene ũhoro wa arũme makĩrua na atumia makĩrua nĩ makũhetũrwo ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũgĩkagwo ũmũthĩ ũyũ tiguo ticio ndeto iria twaragia nĩ tondũ ũndũ nĩ ũkũraga na ũndũ nĩ ũcenjagia na ndũngĩgĩtũra we mũcindanaga na thirikari ĩrĩa ĩratwatha na nĩ ithuĩ twĩtĩkagĩra gwathwo na rĩu na ithuĩ twagĩathwo tũkanyiha ona ũgĩ hihi ũrĩa wa matukũ maya tũratũra okay so ona nĩ kwarĩ atĩ mwanake tuge mũthuri akua mũtumia wake nĩ kwarĩ akoywo nĩ brother yake akoywo nĩ kwarĩ atĩ na tikũgirie ona ũmũthĩ nyambe njokere hau ndũkauge ta tene hau twambe tuge mũtumia angĩkuĩrwo rĩ mbere nĩguo gwekagwo gũtakũhithwo no rĩu gĩkundi kĩnene gũkora no kĩrahitha gwekagwo mũtumia angĩakuire mũthuri angĩakuire mũtumia ndaingatagwo ciana mũthuri wake oyagwo nĩ mũrũ wa nyina na akambia kũmuongerera ciana iria gũkĩenda angĩkorwo nĩ akwenda no gũtiarĩ watho atĩ nĩ kĩahinya aca nĩ angĩkorwo nĩ akwenda no gũtiarĩ mũtumia waumagaraga gũthiĩ kũrũgama bara agĩetha arũme no agĩrĩ kuoywo nĩ ũcio magaciara ona ũmũthĩ gũtirĩ watho ugaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩnyitwo wĩ mũrũ wa nyina na mũndũ wĩ kwa mũrũ wa nyũkwa na nĩ ararĩkirie kũhurũka atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo gũtirĩ ona nducira ũcio na ndũngĩcirwo no gũcambacambio no gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo tondũ gũkorwo wĩkĩte o ũrĩa gĩkũyũ gĩetĩkĩtie no rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ ũgũkora andũ matigwo mareka na niĩ ndiramaringĩrĩria nĩ matige nĩ matige tu
tondu ndiramarigiriria turaria uria kwari tene na uria ngikorwo ekete uguo ndakaigua ringi ute ona gutigongona ngirutira uria gutherio kana ritari ria gutherio no rikane hari maundu wanjuritie ma mweri wa mugwanja actually thenge tuke hau no njitekeria tunjuri giki he mundu ira twandikire message program igi aroria aroiga ati mutumia uria hiketie ne amutigire akiura nake hikio ne mundu ungi na makigia ciana na guku agitiga ciana igiri nake mwale wa nyina na mutumia ucio ri wahikete ucio worire ena ciana igiri na ne araigwa kamarenda na ne areciria kana hihi no agiuke riu kuria mwale wa nyina agituraga to mwale wa nyina ne agirire nake hika gikuyu-ini ri yes mwale wa nyina ahika guku agia ciana igiri ora ahika kungi no ri atiga ciana guku na keoria mwaro wanyi na noria urire ri arenda ri gucoka guku kiuria gitu ni giki ni kuma na ruracio ruria uma wa mbere uguo ni gutungia batoria akolo kuma na ruracio ruria ruma wa mbere ri mutumia na ku acokire guthi tutikabatukania twambe twarie cio mwe uria wa mbere uma wa guku aracirio guku ni rathie na kuria ri no mutumia wa mucio riku wa mucio uyu ku acokire athie ri ti mutumia wa ku reke tukiacumu na ukiracirio no ni orire athie kuria ku orire athie ri mange muraciria no ndaracitina ni atigire ciana ri no uria ni mwene twana tutu tondu ni agacigera ici ona ikimenyaga ithe ni tondu ni agathie mwena uria nacio tondu ni akiracirio kuria uyu urenda guka guku ri riu no ararehe itari njaga ni tondu riri ndagire gucoka guku tuhana tari kuhoranio marahoranio ati kwina ciana igutigetwo guku igere ninge nake acoka kuo nake okiongerere ciake ninge makohana tandu marahoranio tari mothoni mere maraikaranira matiagire gukorwo magika uguo no ni kuri kaundu gekagwo kamwe tu gikuyu-ini mutumia muiritu angiahikire guku kwanyu ri ahikarania kuraceirio akueri ahikio aikare guku akue na tige twana guku tunini na ndwaria na ni itumi cioka tu ciambaga kurorwo ni itumire kucioraga uyu cikakirorwo ni iriku ikarorwo na igatherio ni ungiacokire o nyumba iria unengerwo muiritu oke atuike ta mureri wa ciana ici no agutuika ta mureri wa ciana ici mutumia waku netha ciana ici igie na mureri mutumia no iwa ni mwana wa nyina ni kungiekirwo uguo acoke athi na mbere na gukunyitirira ciana ici eta mutumia ohanite tari guoko uracokirio ni andu aria no ndukuhewo ni tondu ciana ici no uriraciria uyu nake ona gutuika nduri kinyithio toria uma wa mbere ni tondu watarirwo tari mureri wa mwana weka atia woka waheo ti kaundu kari kaingi ni kaundu kari kanini muno tondu maita maingi andu ni maroraga makorania atiriri iangikorwo kiria kiramuragire ninge tugucokia ngiokuo athie agakue mugore mangiarorire uguo muno mende kurega mauge aikare na atumia ciangia nao tutakumuripurizira uyu kaundu gekagwo na gatiari kaingi no ni gekagwo na nikari gete ake turi ho ndureke nyithenye na kiuria kiroka ati ne oya gitwira we mwega ithe wa Kivoi ndirenda ndina thayo kuria kiuria na ndirenda ugicokie mitambo-ini enegwa hemo maundu maingi no aroiga atiriri ndege summarize mundu wao mweri ni kwahariirio hiki gukahariirio hiki na uhiki ugavangwo no ria wa muhikagia indo ikarehwo no hiki uvangitwo ri ugiuka mundu ungi akioya uyu na akimuhikia niguo nake akirehe indo na hiki uria wa mbere ugikanjwo magithio hiki-ini uyu wa keri na aciari nao aria aori ni makihurukirie aroria kiundu giki giothe kirigithano giki giothe kihana atia ndakona gikoitwo ni mutumia etagwo nyina Paulo no kiuria hala mukarara ati muiritu ri ahaririirio ahike guku na indo nginya ikarehwo no mbere ya uhiki wake ukinye ri akiona makitaniria gitagati-ini kiu akiona mwanake ungi agiuka akioya muiritu uyu no thoni ugikarirwo thi no kiracio riu ria keri nigetha ahikio uyu wambe unyite uthoni wa mbere ni uguikarirwo thi ni andu angi no muiritu ndagukoretwo uma kwao na indo cia racio riu ri uyu ni acoka oka ninge oyo wambe menye macio ni mothoni mere maikaranira ungirora uthoni ucio wega ri
uthoni uyu waikaranira maita meri ri indo ici nĩ iria ũraga andũ iria moraga nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩhũno ĩrĩ iria ciuma cia mbere nĩcio ciuma valid ici cia kerĩ cia mũtumia ũkũracĩirio na mũkaharĩria atĩ nĩ mũgeka nginya ũhiki mwacoka mũtunya mũgeka akorwo nĩ mũkwenda kuoya cia wa kerĩ ambai mũrage ũthoni wa mbere mwonaga ũthoni wa mbere na mũirĩtu ũtagũkĩte kwanyu rĩ ũthoni wekagwo atĩrĩrĩ ũkĩũragwo mũirĩtu ndagũkĩte no nĩakũracĩirio indo icio mũirĩtu eragwo nĩ ithe ingĩra mbũri-inĩ ici akorwo nĩ waregana akamũra mbũri cia mũndũ ũrĩa irarehetwo rĩ no igua ararĩo kwa ithe ndarathiĩte eragwo amũra mbũri agaciamũra agaciga mwena ũrĩa mwanake na ithe meroreire mbũri nĩ ciamũrwo rĩ mwena ũrĩa rĩ nĩ kwĩrwo cianyu nĩ iria citũ nĩ ici mwanake no mbũri makũhũra mena ithe mainũkie no nĩ gwethagwo tĩri wa huko ũkanengerwo mũirĩtu ũyũ akerwo aringe mwanake ũrĩa na tĩri mwĩhĩtwa wa kuga nĩ niĩ ndamũrithia mbũri ici ndauga ndigũcienda ndikwenda kũhikio nĩ mũndũ ũyũ nĩ angĩaringire mũndũ ũrĩa na tĩri wa huko ĩrĩ njĩra ya gũthema atĩ na mwĩhĩtwa ũcio nĩ mũnene tondũ angĩgacoka macokanwo ona gũikarĩte nĩ mwĩhĩtwa wa mũirĩtu ũyũ ona nĩ ũngĩamũragire koguo tĩri wa huko nĩ ũngĩahũthĩkire kuga ndamũra mbũri ici nĩ ndikwenda ũgũrani ũrĩa athina rĩu ũngĩkorwo thoni wa mbere ndũkũragĩtwo rĩ ũgũtigĩtwo ũguo na moka maigĩrĩra indo ingĩ rĩ icio indo nĩ irio ũraga andũ amwe na ũngĩturia mũciĩ ũcio tondũ ndikĩũĩ harĩa makinyanirie rĩ akorwo ti tene rĩ ũndũ ũcio mamenye maũthondeke akorwo nĩ matukũ maingĩ ũrĩa marathiĩ rĩ nĩ ũkora mũciĩ ũcio nĩ ũragĩte andũ nĩ ũkũraga aciari aya erĩ nĩ ũkũraga ciana ici ciocoka gũciarwo ituo andũ aya kaũndũ ka kana cionje nĩ ũkora nĩ kwagĩa nĩ ũndũ wa gũkuithania mothoni merĩ akĩva gwĩtwo ndarikana rwĩmbo rwa Asame Mũraya oigaga wona igego rĩa ngĩrĩ ndũgatige nĩguo ona tĩri wa huko no mũthaiga huko nĩ yarĩ kaũndũ huko mũgĩkũyũ na huko ago arĩa marĩa tene rĩ nĩ methaga mahuti marĩ ho nĩ menjaga irima rĩa huko makanyita huko kũngĩmenyekire mũciĩ ona wĩna thahu rĩ huko nĩ yakuagwo ĩrĩ muoyo ĩgekĩrwo haha ũgakora mũndũ akuĩte huko ĩmuoyo huko ĩrĩ muoyo ĩkĩnyingiraga agoka hakenjwo karima haha gakahungurio mwena ũrĩa nĩ karoretio na gĩthaka huko ĩrĩa kohererwo mũhuti angĩkorwo nĩ ũgĩire mũthiro huko ĩrĩa kohererwo mahuti meho metagwo mahoroha mahoroha nĩ mahuti makoragwo kĩanda kĩa rũĩ na nĩ marutaga magongona na mahoroha nĩ mĩthemba mĩingĩ gũgethwo mahoroha makohererwo huko ĩrĩa gũkũ ndainĩ ũguo ĩkerwo ĩkue ũru ũyũ wothe nethi horohetie ĩkahungurio irima na tondũ yuma kĩondo ĩgũkuĩtwo na bagi harĩa rĩrĩa rĩrutwo ĩrorio karima no rĩ karima kaumĩte haga kaumĩrĩra harĩa rĩrĩa huko nĩ rĩrekio nĩ gatamũrwo nĩgetha kũmĩkĩra ngia ĩkarekio ĩkamakio ũguo ĩgathiĩ ta kĩndũ kĩngĩ ĩhungurĩire irima rĩrĩa ĩkaingĩra gĩthaka tondũ yahonoka kĩ ũgwati-inĩ yo ĩgĩtua no ithuĩ na ithuĩ mũgĩkũyũ tũgatua atĩ irima rĩrĩa rĩa huko na tĩri ũrĩa wa huko nĩ yaumĩrĩra mwena ũrĩa na nĩ yatiga yatũhoroheria nĩ yatuĩka na nĩyo ĩtagwo huko ya gatitika ũmũthĩ nĩ twaragia ũhoro wa thenge ikiruta igongona ria gatitika no menya ndauga gatitika ndegutitikirwo mathina na kwehererio riu huko ni yaingiragio ala ikero ni huko ya gatitika ikarorio na githaka kaumira mwena uria ungi ithiete muno riu ona ndingienda gucoka gukuhiriria mundu ringi na ithuĩ niguo turakena tondu ni yatutitikira mauru huko eno na yatutwarira na no igwa yekirwo mahuti maletwa atia irekirwo mahuti metagwo mahoroha okay haya mweri wa mugwanja ndwarutagwo magongona reke toke hau eno nayo ni mitambo ya Kameme FM ta imagine wina ciringi 650 wina broti yaku thiini wa Nakuru City ni city irakura na njira nene muno ogwe gatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia Username Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate ici ni broti cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret daika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi marami-ini ya guthie Rungai kwina perimeter fence faracio theini mai na thitima wagura cash urenderio 650 ukombuku broti yaku na deposit ya 80 balance murikanire ningi no rihe ukahora na installment cia mwaka ko book site visit
visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Murimi wa kahua ni ugietwo ni murimu wa coffee berry disease. Riu ndukama tondu Kenagro athondeki a agrochemicals ni makureheire ndawa iretwo Bugatti honagia na ikagitira kahua gaku. Kumenya maigi ni o muthenya tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Nyina wa King'ori wathiko hiukite uguo ndamba kuguthuka mucie kuonia King'ori homework thiku ici ndaranyita mathabu na kirudi aliguo kane wira kane kumuonia mathabu tuiguite horo wa Career Center ati Career Center ri ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njira huthia kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway. Njira ino rahuthira gaming technology na AI kuhuthia mithomere ya mathabu. Nero ni njira ya kiriu ya guthomithia ciana mathabu tondu ciana cia thiku ici ni njuge muno maundu-ini ma technology. Wina ciringi igana rimwe tu mwana ni aguthoma kiumia kigima na wariho kaheo 50 MBs kuma gwa Safaricom. Download Office of Career Pathway umuthi kuma Play Store kana hesabunaweza.com. Shagura practice maths ikira details cia mwana urihe ciringi igana rimwe tu na mwana akenere guthoma mathabu kiumia kigima o hau thimu-ini yaku. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 39 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Heno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tugathiĩ na mbere thegio nĩ ũndũ wa SMS twĩna nyingĩ mũno imwe tũtihota gũgĩcokia ciũria no tũgũkĩgeria ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 18 M-Pesa sokoni caravan ĩracera matũra matiganĩte ma Mount Kenya magĩkũrehera ũhoro mwega wĩgiĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia biacara yaku hamwe na ũtũũro waku kũgerera M-Pesa. Day 1 nĩ mũthenya wa Monday mweri 21. Caravan ĩno ĩrambĩrĩria kũrĩa Thika, Kĩganja, mathiĩ Keno, mathiĩ Mũrang'a, mathiĩ Kangema, marĩkĩrĩrie kũrĩa Othaya. Day 2 mũthenya ũcio ũngĩ wa 22 mambĩrĩrie kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, mathiĩ nginya kũrĩa Mathĩra, kũrĩa Karatina, mathiĩ Nyĩrĩ, marĩkĩrĩrie kũrĩa Shaka. Day 3 mambĩrĩrie na Rumoro, mathiĩ na Nyuki, marĩkĩrĩrie kũrĩa Timao. Anyway, nĩ ngũikara ngĩkũmenyithagia no tambo nyite mũthenya wa Monday mweri 21 marambĩrĩria haha Thika, mathiĩ Keno, Mũrang'a, Kangema, marĩkĩrĩrie Othaya. Nĩ ũkeyumĩria wĩrute njĩra cia gwĩkũria na gũkũria biacara yaku, ũrĩa ũngĩhota kuona ngombo cia gũkũria biacara yaku, ũmenye ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na mĩkora fraud tondũ andũ nĩ magĩkoretwo marĩ aganu mũno, ũrĩa ũngĩkũria kũgerera ZD Money Market Fund, na ũmenye ũrĩa ũngĩona deals cia mwanya kuma kũrĩa kwa M-Pesa kũhĩtũkĩra M-Pesa app. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100. Arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ moĩ atĩ ng'ombe ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ nake mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko, na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy League. Highchem Dairy League nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria, ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe na ikagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Highchem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Highchem Dairy League ĩtũmaga ng'ombe ĩtie ndume na ihenya, ĩkagĩa appetite na ngothi yao ĩkanyoroka na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya.
he ng'ombe yaku grams 100 o muthenya na wongerere grams 15 o harĩ lita ya iria ng'ombe ĩrutaga. Highchem Dairy Lick yonekana ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Highchem Dairy Lick, because every drop of milk counts. Haya, ole kida kwira wi thabarĩ-inĩ ndũgakĩre harĩa Sagana, hau nĩho hena mũkawa wĩtagwo Nokras Riverine, mũkawa thaa ici ũguo ũrĩa ũranengererio bei ya mwanya wenda kũrarĩrĩra accommodation, bei nĩ hũrĩtwo ithanwa na gĩkĩro gĩa 20%. Sunday makoragwo na fun day, nĩgũkwĩrĩte ũhoro wa maũndũ maingĩ marĩa makoragwo me gũkũ. Nĩ ũraheo 5 course buffet na thogora wa ciringi 1,500 peke yake. Ciana nacio nĩ iraheo mweke wa gũkenera thĩinĩ wa Kids Park, gwĩthambĩra, maũndũ mangĩ maingĩ, water slides, maũndũ macio mothe. Thogora no ciringi 800 peke yake. Oho nĩ ũraheo 10% off harĩ mĩthako ya maĩ-inĩ, mena kayaking, mena rafting, mena boat rides. 10% ya gũkayũrũka. Kayaking ũrĩa nĩ kĩĩ, nĩ gũkayũrũka? nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o muthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Haya, tũgĩcoka ndeto-inĩ itũ ya kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Tũrĩ hau gakũrikania njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa sokoni caravan ĩracera matũra matigarĩte ma Mount Kenya. Nĩ maroka na ndeto njega ũrĩa ũngĩgacĩria biacara yaku o ũndũ ũmwe na ũtũũro waku kũgerera M-Pesa. Ndũiga megwĩkorwo matũra-inĩ matiganĩte ma Mount Kenya. Day 1 nĩ mũthenya wa Monday mweri 21st, na caravan ĩno ĩrambĩrĩria kũrĩa Thĩka, Kĩganjo, mathiĩ Keno, Mũrang'a, mathiĩ Kangema, makarĩkĩria Ũthaya. Naguo mweri 22 nĩ day 2, makambĩrĩria Mũkũrwe-inĩ, mathiĩ Karatina, mathiĩ Nyĩrĩ, marĩkĩrĩria kũrĩa Shaka. Nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũmenyithia o mũthenya. No wewe yumĩria thĩinĩ wa caravan ĩno nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩkũria we na biacara yaku, ũrĩa ũngĩhota kuona ngombo cia gũkũria biacara yaku, ũrĩa ũngĩgitĩra kumanagia na tũrĩa nĩme, na ũrĩa ũngĩkũria kũgerera ZD Money Market Fund na deals cia mwanya iria ũngĩona thĩinĩ wa M-Pesa app. Mweri wa mũgwanja na nĩ mweri ũyũ tũrĩ Mũgĩkũyũ igaga ndũrutagwo magongona nĩkĩ na mũgwanja. Niĩ tene ndaiguaga ũgĩtwo mũgwanja mũru. Wetagwo mũgwanja mũru nĩkĩ mũgwanja wekire? Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo mũgwanja mũrata wakwa. Haya, twambĩte kwaria ũhoro wa mũgwanja rĩrĩa twaragia tũkiuga atĩrĩrĩ, mũgwanja nĩ twaringithanagia na maũndũ ma mũndũ, tũkiuga ona magongona mana marĩ moru mũno mekagwo ma marimba mũgwanja. Nĩ kũringana tũkĩria ũhoro wa thenge, kũringa thenge, tũkaria ũhoro wa marimba mũgwanja, tũkaria ũhoro wa mĩtĩ mũgwanja, tũkaria ũhoro wa mahiga mũgwanja mana maringa thenge ĩrĩa nĩkĩo gĩatũmĩtwo mũgwanja mũru. Nĩ tũkĩria ũhoro wa mũgwanja mũru rĩ, ndacokia kiu kĩa mũgwanja mũru, nĩ njoke njarie ũhoro wa harĩa ũraria ũhoro wa mũgwanja. Twambe tuge atĩrĩrĩ, Ũgĩkũyũ gĩkĩ gitũ nĩ gĩcũgagio ũndũ mũno, gĩgacũgio ũndũ mũno na hinya mũno, ona hakuhĩ gĩtige maũndũ marĩa ma bata nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya kaũndũ rĩngĩ kamwe. Ngĩaria ũguo nguga nĩ ũiguaga atĩ ta rĩu nĩwonaga, nĩgetha njokie kĩu kĩa mweri wa mũgwanja, nĩgetha njarie ũhoro wa gũcũgio ũndũ mũno, nĩwonaga ũrĩa ũiguaga atĩ nĩ kũrĩ handũ hakinyĩte kĩrĩra gĩkanyitwo, no kaigua kĩrĩra gĩatuĩka nĩ gĩa thuri, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria kĩrĩra, atĩ ona no ũrie mũndũ thimo akwĩra we icio itikwario, itiaragio icio, we tiga horera, na nĩ thimo amũria akwĩra we horera, ndeto icio itiaragio, nĩ ũrĩa ũkanga wĩrĩrwo ha, ũkoria atĩ nginya andũ makaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo, tondũ mũndũ angĩkũria kiugo ta thimo rĩ, ũkũmũcokia tondũ nĩ kiugo gĩa kũmũcokeria o hau nyũmba riko-inĩ, na nyite na njie gwĩka ũguo kũrerwo. No rĩu kũrĩ andũ hakinyĩte gũkerwo nĩ runye gũtikwario, nĩ runye icio itiaragio, gwakora Gĩkũyũ gitũ kĩrĩũra na kiugo kũhingĩra, atĩ nĩ kũhingĩra thiri, na nĩyo ĩtagwo runye rwa Gĩkũyũ. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa mweri wa mũgwanja njuge atĩrĩrĩ, naguo mweri wa mũgwanja nĩ ũcũgirio mũno. O mũndũ wothe arauga mweri wa mũgwanja, mũndũ arauga mweri wa mũgwanja, na tondũ ũraigua kũrerwo mweri wa mũgwanja ndĩrutagwo kĩ magongona, no mũndũ ũrĩa wauga ũguo nake ndanateithũrana atĩrĩrĩ, nĩ magongona marĩkũ
Okay. Igongona ria njitie ha. Nuona igongona ria uriri. Mundu kugia mwana. Riu ni igongona. Niritigagwo tondu ni mweri wa mugwanja. Ritingitigwo. Andu ithe na tigwo mauga kwina heho. Koguo igongona na ritiratigwo. Okay. Warora atiriri. Kwi magongona matagire kwariririo horo wa kwirwo atiri mweri wa mugwanja. Nigetha cioke tuke maruga mugwanja niki. Mweri wa mugwanja kwi maundu matangitigika. Andu no marathi na mbere na kugia ciana na ni mweri wa mugwanja. Andu no matihanagia. Ugakora mundu ni aguraria uri onge. Wa muguraria ri mutingiuga mukahoroheria mweri wa 10 wa kinya kana wa kanana kana wa kaiganona. Mukuhorohanirio hindi tondu itithakame itekire. Mukwamba guthondeka o hindi yo. Undu uri ongi ni atiriri ni gukuirwo na mucio wa giathahu. Wa gikuo gia thakame. Kana kwagia mundu wa guthori ongi akua kana atia. Mutingiikara na thahu uyu wa thakame no nginya gugakinya hindi iria ni kwi magongona matangihota gutigwo. No ni kwi magongona mangieterera na matireterera ni tondu wa kindu kingi. Mareterera tondu o thutha wa kimera ri nikio tuga kimera ri kia mieri iria ino itandatu tondu kimera kinini tugata kia mieri 3 kingi ta kia mieri 3 no kimera kinene ta kia mieri 6 o thutha wa kimera ri ni tuhumukaga. No kuga kuhumuka ri ni kuga ati twahumuka tucokerere magongona. Kwi maundu mangihumukwo. Uri ukora thuri ni mahumuka kiama-ini ni tondu ni maratara atiriri ni marathiete mieri ta mugwanja makahumuka. Ni ukora thuri ni marario horo wa kindu ta horo wa igongona ta ria mugumo ringihota ringi gweterera. Riu ni makuhumuka ni matikuhumuka ni makuga riu ni makuhumuka tondu ri hote gweterera metererie hindi iria makaruta tondu hindi yo ingi ni gugukinya na ihinda rigiokio wega. Kindu kingi kigiragia maundu macio meragwo horo wa hindi yo ri ni kihinda giki kinyitanite o kia heho kia mieri ino. Athuri akuru ri no urikora matire hota ona makiendaga kunyitanira. Ugakorwo na gutumana kora gutumanite ri ona mwaki no ureka atia no urare maguthieka no urare magwakeka no kurare maguikareka heho-ini maundu macio mothe gakorwo athuri acio ni mare. Koguo mweri wa mugwanja ri urarugamio na itumi imwe ati kwi maundu mangihota kurugama na kwi mangi matangihota kurugama. Igongona riothe rigie gutheria mundu na rigie thahu ri ndungiuga ndukuriruta mweri wa mugwanja tondu mundu ndangeikara. Taru mwana ri ithe ciana toira ciarwo mweri wa mugwanja niguo ni tuge muthe ni kuri mwana wa ciarwo. Kimaki atiriri mwana angiciarwo muthe ri ageire kurutirwo magongona mweri wa na thiko ya kana nigetha atungwo gutungia mwana uyu ki munyaka. Riu tugweterera mieri iria igathira nigetha mwana uyu atungwo. Abana ni mugwika magongona ma gutunga mwana mugwika magongona ma guthahura bara iria ingikorwo andu maguraranitie na magaitana thakame. Koguo tutika generalize uhoro uyu na ni ndimenyaga andu aitu niki gituma tutindirire kauru kamwe muno tugakanyita na hinya muno nitagutari undu ungi no na bado ucoke ngwire undu ngatonya. Ti mweri wa mugwanja tu agiko turatara mieri mugwanja ri ni harawe wambiriria gweka atia gutarira. Koguo angikorwo we wambiriria umuthi ri gutara umuthi ri umenye mweri wa kero gakorwo ni mweri wa kaigana wa mugwanja na ni ndigwa mundu waragia hau. Turatara ni mugwanja ni tugitara nginya mweri wa kero tukinyie mweri wa mugwanja haria tukinyie haria tuge na gutuhumuke tondu no kimera kingi tweka atia twahumuka. No ru umenye kuringana na kalenda iria ikuo andu matikuona mweri wa kero ta mugwanja woka makwenda tole wa kero na ndio gutiri mundu andu makomecitie ni July andu makomecitie ni July tweka atia tularia. No turukirira giki ni gugicoke turagicokia mukarori na tugicokia mukaro tugicokia ithuothe ri nikio twina kindu kiretwo ituika nigetha tuthondeke ituika na tuharirie undu na andu merwo wega ati ni kimera kiarika ri turahumuka andu matie kuga wa mugwanja tondu urikora na kuri mundu ugire ndiguikarania na murume wakwa tondu ni mweri wa kaigana wa mugwanja. No ririkane tukaragia horo wa gikukinyukia kuria tukinyukagia na maundu na muthiere wa maundu matuko mara twikaga atia turatura ni tuthiete tukinyukitie na rikero na twina kalenda ingengeni. Koguo ni ndeuga atiri kwi maundu mangikwo mweri uyu no kwi maundu matangihota gwikwo mweri uria maundu
maundu mara mangihota gweterera tondu ni kuhumoka gwa kimera na riria turithianga ri andu o aya turaria na oguo ri makimenya ko turaria ro wa mugwanja ona muri wa keri twikire oho tondu guo no wakinyia mugwanja kurigana na tukutitie gutarira handu hariku ni tonario no kimera kingi tweka atia twahumuka. Okay tuyoka kurekia vegi ya NCBA ni vegi irakunegereria hinya wothe guoko-ini gwaku tondu riu wina NCBA app ni kuga no te gwika maundu maria mothe urenda gwika na thimu yaku. Wina app ino no hingure account, no tume mbeca, no rihe bills ciaku, no wamukire mbeca, no heo ngombo, no wike trade ya forex, no investi mbeca. Maundu macio mothe ni maundu ngika urabatara tu kwingira thiini wa app Play Store ya thimu yaku, download app ino ya NCBA kana hure thimu namba ni 0711056444 kana wingire ruhonge ruria rwi hakuhi nawe rwa vengi ino ya NCBA. Honokia besha na Shell Rimula na thabari cingihe na squad ciongerereke. Urawira engine ya Shell Rimula Al3T na Shell Rimula Al4X rita 5 wongerera uritemwe free hatari marihi. Komenya maingi nitugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Baba Mojeri ahotherire marori ma UD gukuria biacara itu na riri ndio ihinda riakwa gutwarithia na mbere kioneki kiu. Hindi ria muturire ugucenjia ninde muruna waku utandiga urori yakwa ya UD ithondekirwo barabara cia East Africa iri hinya na ningi ni ya kwihokeka. Thabari-ini o yothe ni ibataraga muruna wa mana wa hakuhi na nikio thurite UD ngari ya kwihokeka mahinda mari mothe. Njogu iri ya tene ni icokete ringi kuhoro makiria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bururi-ini wambatirie biacara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Haya, kambuni ya Top Care kukwirite maundu maingi maria ikaga me ma mwanya. Kambuni ino ni kwiraga wariha deposit ati we riu no mutwarane maundu-ini megie uria uririhaga kahora o giakaga gaka ni kaundu mekaga ka mwanya nigetha gikohe maundu magutengeretie ukihuthahuthirwo ni maundu no mari na migunda kundu gutiganite Juja urenderio 595 na no maririe wabici yao Ciroiro Greek Towers namba ya thimu ni 0708000999 0708000999 gwiciria ni ta mathaa maitu mainikirira he ciuria nyingi tucokie kiriko tutihota ndiona tukihota gucokia na tondi kwenda tucokie nuthu ri tutige kana tuhutie hanini tu tuhutie o kimwe tu he mundu ukuritie thoguo tondu tukugite nyukwa thoguo na rio riumaga thoguo na riu no kiraiha haraihu no kiage kwathira no twauga nyukwa na twamurikia haria no guo ri thoguo twambiririe tukwambia kiugo guo turie guo ni mutu iyo uretwo guo na uri na thoguo guo ri twanyita guo twanyita guo ri ne ndika nguthi gwetha ciugo njega gacia gugaitumira nigetha ngiuge atiri ni thoguo ni wanyita guo tugicoke tukiuge nake cucu ri no mundu ritwa riri kiumana na gucuga na guo nigetha kingire cuguo hena guo na gukaguo no ari gikungio ni guo akungio niguo cugio niguo nake thoguo niwe uri naguo riu tuthiete uguo kengetha ciugo njega ngekira iria ngekira haria no iga twambe tunyite hau kiugo kiu ciugo ici ndemo ici ithatu guo toka na maniari ndindireje ri kumwonete handu maniari ni muthikiriria wa kibindi giki na ni muthuri mwega twendete ene haya eke tukinyie ndeto ici hau na ni njui maundu maingi matingihota gutarikira Kameme-ini ona tutingikorwo na mahinda tondu riu ona tungikiambia ona gwicokia ciuria itingihotekeka na ringi kaundu karia wina ko ni kaundu kahiu eke tukunengererie namba ya thimu nigetha ngigikorwo we wina kaundu kahiu kaundu gatangieterera ni ugagikorwo ati riu no wone Friday next week kuraya riu we no gikinyira muthuri uyu na namba ya thimu namba ni arenda gutunengereria no turi hau ni ngugite horo wa mutu wa Nice Extra Premium
na mutu uyu wendagio ni kambuni ya kwihokeka muno. Aya no mendagia njorua, no endia njorua a mucere witagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 ni aria akuma kuria Nice Rice Millers. Mucere uyu ni mwega, ucamaga wega, na Nice Rice Millers nio mathiaga 50% ya mucere wothe wakuma mwena wa Mwea. Wakinya haria Nice Digital City, tondu mutu uyu nginya wa Nice Extra umanite na ritwa riri Nice Digital City haria mwena wa Mwea. Wakinya haha mena mikawa na ni mikawa etatu ni makoragwo makikurugira irio njega muno, irio cia biũ, tondu muthuri mugikuyu ndabati gukorwo akiria to irio ro uguo, abati gukorwo akiria irio kaigua ni waria, na mikawa eno irakurugira irio cia biũ cia kuria. No na ciana ni irakirwo boyo ciana gikone cirete tucebecebe indo icio ciothe ciho. Wenda accommodation haria Nice Digital City hena mikawa na accommodation, mena swimming, mena modern fun park, mena conference halls, guko ni kundu mungikira micemanio. Nduena bayathi mo mahurire 0729661667 tuhena beno ya thimu getha mundu agwethia uria uri na bata muno. Ndaguo njitagwo Wachira wa Kiboi, ndi mugathingia wa mbere ya cai ngoragwo Ruiru bypass. Ruiru ni kujikaraga, ungithie thimu-ini yakwa wandike Wachira wa Kiboi kule YouTube ndio kongora kuo, no kiingire kuo, no kifollow TikTok wandike Wachira wa Kiboi, ona kuo ni ukora maundu maingi muno njaritie kuu ciothe ciatagwo Wachira wa Kiboi, na nginya Facebook group wa Wachira wa Kiboi. Na nyoneka Ruiru Monday, Tuesday na Thursday. Hole thimu netha wahura thimu wiru ni muiretu gwitwa irimu haria ndi. Namba ya thimu ni 0728 123 600 0728 123 600. Message ni ile mago kuchokeka ningi ni kuingiha kuhura thimu ni kwega, no ngihura wigue kiaria uhure indi wengi ni kuingira. Wonderful. Thank you getukwire weekend ikwagirire. Asante sana na ole gitwa kwe pole ni undu wa kiundu giki kimukorete gia tata wanyu ni chapo. Haya, thank you ni undu wa kwa mwana ithu mitambo-ini ya Kameme FM. Thank you ni gwataniro na gutirithania na ithu kiumia giki giothe, na uririkane thaa icio no wike maundu maria ukwenda. Vengi ya NCBA